Rwimbo rwega muno rwa mundu gwitwo Martin wa Janet, brand new kabisa. Rone rweru pio ati Ngai wakwa amukira ugoci wakwa. Karibu sana thiini wa tafarira ya kigoco gia Kameme Kayo ka Muingi. Ari tariki 11 mweri-ini wa kanana mwaka-ini wa 2023 tugakunyita ugeni na njira ya mwanya muno kure guothe ratuthikiriria Kenya na kuraya na Kenya. Karibu sana, ni geto Mr. P kana Paul producer na ni geto Muthoni wa Wanja na ndimukenu ni gukuona Paul. Thank you. Ona ni ngenete ni gukuona tutirigaine na tukera muthikiriria no aranirie na ithu kugerera SMS namba itu ni 20014 kana Kameme FM official thini wa Facebook. Yes. Ni gukora post hau ya Paul the producer o like hau o share na auto follow gikoduri watu follow na hono follow page ya Paul the producer. Tondũ Paulo nĩ hĩndĩ mũthikĩrĩria areyũkĩrĩria kũrũgwo mitandao-inĩ. Nĩ ũrathiĩ ũnyitĩte guoko. Rĩu magũfollow na mafollow Kameme FM official. Yes. Na ho twĩ live thĩinĩ wa Facebook. Koguo mũndũ no aingĩre thaa ici nĩguo ũcie tene. Yes. Mũndũ ndakahĩtũkwo nĩ kĩgoco. Na kũrĩa TikTok nĩtũgũikara tũgĩikagia ũguo 1 2 1 2. Nĩ ũgoka rĩu ũgakora timu itũ kũrĩa ũguo ĩgĩthathaia. Yes. Kabisa. Asante sana na oho Bishop Pipingure. Yes. Ako ndani ya studio. Mwathani rogoco. Amen, amen. Karibu sana. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Direga ukuona hano. No ni wega ukigarurira. Nimwe. Muthikiriria ya Facebook. Muthoni ahota capture ga? No ruba. Karatia Bishop. Niko muno Paulo. Karibu sana. Na Jesu ni mwathani. Amen. Na no ngeithie muthikiriria wa Kameme. Na ndimwire maritwa makwa njitagwo Bishop Pipingure na hunjagia kuri kanitha witagwo Hope of Life Family Church Githurai 45. Kuni kwa tukoragwo na Jesu ni mwathani na ajikite wega ni kuhonokia na kumenyerera. Amen. Na ngakena mwathani. Amen. Ndio wendo wake. Amen. Asante. Karibu sana. Thank you. Ngai rogoco tondu andũ arĩa matũthikĩrie Paulo nĩ aingĩ na arĩa metĩire kĩgoco. Na nĩ ngwĩra akinya he mũndũ wĩ kũrĩa Narok Mũmaathai wĩtagwo Danieli. Ona akũhũragĩra thimũ every time akanjĩra niĩ mama njĩtĩrĩre kĩgoco. Ũrenda gaikara haraya. Ngai amũrathime. Amen. In the meantime, kumenyithia ati K24 na Kameme TV ni kumuci wa ifidi njega muno cia gugucanjamura ona gukuhigi na tafarira nacio ndungitigithia na riu no wamukire TV ya K24 TV hamwe na Kameme TV thiini wa Pango TV, Star Times na DSTV. Ora fatara gwika no guscan TV yaku otune na ni kwamukira ceceni wendete ya K24 na Kameme TV na honga kumenyithia tu kure mwena wa internet kana kure mwena wa mtandao na ukorwo gitwamukira na kindu gitagwo streaming. Koguo we wina TV na we thiini wa Pango TV, Star Times na DSTV, Scan TV yaku otune na ni kwamukira ceceni wendete ya Kameme TV na K24 tumenyithie cia rugambi. Turaugire ni wega muthikiririo kihurirwo thimu kahurage mundu arakuhurira akaiguaga rugambi rwega, ringi ni mahunjio, ringi ni rwimbo kana ni mathekania no ri urabatara gwika niguo wigwatire rugambi. Uratuma ndemwa B kuri 23175 na gutuma ni free nduri kindu urarengwo. Wona watuma ni gutumirwo ndumiriri kuma Safaricom ina ndeto makiria. Urabatara gutuma ndemwa B kuri 23175 na gutuma ni free nduri kindu urarengwo. Wigire rugambi rwega rwa thimu yaku kabisa. Na yo gatheti ya PD riu no miamukire thimu-ini yaku na 10 bob peke yake na urabatara gwika no kuhinya star 550 star 4 hash wamukire gatheti ino thimu-ini yaku. Na gatheti ya PD Muthoni ni ikorwo na maundu maingi ungienda kumenya uria bururi waikaire, ungienda kumenya ciegi uteti, mathako. Ni gukora ng'ano hau cia mabuku, ni gukora teti ng'ano ingĩ ithiĩte igethwo wega, ikaharĩrĩrio wega, ugakora gatheti ni ya People Daily. Yes. Ora ingĩhũra star 550 star 4 hash utungata ũrĩa ũrehetwo kũrĩ we nĩ kambuni ya Safaricom manyitanĩire na PD. Tutugaga PD setting the standards for the nation. Kabisa. Bishop Pipingure. Yes. Tuhoithie nĩgetha twambĩrĩrie kesha ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani akiri mwega. Na muthikiriria wa Kameme Kayo ka Muingi ni twakunyita ugeni thiini wa kigoco gitu kwa muthi. Tuguthoma maandiko ma Ngai thiini wa Thaburi 66 irauga atiriri, gocai Ngai mukimuinagira mukenete inyuĩ andu othe,
inai nyimbo cia kuonania uria Ngai e munene, mukumiei muno. Rekei tuhoe ritwa-ini ria Jesu. Nitugucokeria ngatho ithe witu mwega, we muturangeri na mutuiguire tha, we utukenagia na ugaturumbuia. Nitwagukumia muno twanenehia ritwa riaku ritheru, ni wega ni tondu wa gutuikaria na guturathima. Mwathani wiki ngima ukoretwo na ithuĩ kuma rĩrĩa twarĩ haha, na twakuhoire muno utuhe wiki njega, aniguo Mwathani ũrĩkĩtie gwĩka nĩkĩo tuoka gũgũcokeria ngatho, tugukumie na tukunenehie rĩ muthamaki mwega. Nĩ wega nĩ ũndũ wa mũthenya wa Friday, Ngai witũ thikũ icio cithirĩte cia wiki ĩno, ũtwĩkĩte wega na ũgatwambararia, ũgatũrathima, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩu nĩ tuoka haha gũcokeria rĩtwa rĩaku ngatho, tũrĩkumie muno tũrĩa marĩko maku matwĩra atĩ tũgũkumia muno na nyĩmbo tũkenete tũkiugagĩrĩria, tũkiugaga Mwathani ũrĩa wĩ mwega. Rĩu Ngai witũ nĩ twahoya ũtwarane hamwe na ithuĩ kuma rĩu kinya marigĩrĩrio, ona ningĩ Mwathani mũthikĩrĩria wa Kameme ũmũrathime. Nĩ ngũhoya rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩina nyĩmbo ici tũgĩkũgoca Mwathani, ndahoya gũkorwo ho gwaku gũkorwo hamwe na ithuĩ, ũtũrathime na Roho waku mũtheru atwarane na ithuĩ kuma rĩu kinya marigĩrĩrio. Nĩ tũgũkena muno twaigua kwĩna andũ mahonire, tugukena twaigua kwina andu Mwathani mambararirio mari thi muno, utuku wa muthi twakũrengera maundu mothe. Rĩtwa rĩaku Baba rĩrogocwo, aria mari mĩciĩ-inĩ, aria mari thabarĩ-inĩ, aria Mwathani me maundu-inĩ matiganĩte, ndakũhoya ũtũrathime hamwe rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Ndakĩrĩra timu yothe ĩrĩa twĩnayo moko-inĩ maku Mwathani. Ndahoya nĩ wa Paulo, ndahoya nĩ wa Muthoni, ndahoya nĩ wa aini aya othe marĩ haha Mwathani, ona arĩa othe megũthikĩrĩria na ndungata ciaku ciothe, ona niĩ Mwathani ũndathime rĩtwa-inĩ rĩa Jesu nĩkĩo twahoya na tũcokia ngatho. Amen. Reke tuge ihoya rĩa Mwathani ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkwo gũkũ thĩ o tũrekwo kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ cia gũtũigana, no tũhere mehia maitũ, tũthiĩ tũharĩria matwĩhagia, andũ gatwara magerio-inĩ, no gũtũreke tũkae ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Makombe mena oru moige, uwaikueta moyoro wa mae maige, twagwa nyarĩrĩ-inĩ ciaku, tũkiugaga we mũtheru, we mũtheru, gũthera gũthera nĩwe, we ũtemaga njĩra yurũrũkaine, Kaide
Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, uroibara wa kugegania ndakwambararia, ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, uroibara wa kugegania. Owe ogalioranaga nani amara roananie ashamba sharagia moyo wakwa ukamashonora ashamba dugundagera oluaka mahulu jania mulaika waku Jehova amadhigatete ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, uroibara wa kugegania. komanda wa makomanda wenjanoro monene waita oluwagotare barari ona kana itainene nokahiga gakegoda gakioraga irimo inene nekianenda kwambararia moroibara wa kugegania ndakwambararia, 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 Jehova ndakwambararia, ndendagotea Jehova ndakwambararia, uroibara wa kugegania. netakwambararia Jehova we ndakwambararia, ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, uroibara wa kugegania. haleluya, netokwenyiheria Ngai Jehova twakwambararia, Adonai twakwenyiheria, Jehova twakwambararia, muroibara wa kugegania twakwambararia, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, uroibara wa kugegania. netakwambararia, Jehova ndakwambararia, ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia,
ndĩmũrathime. Wekaga maondo
Getwandithire okiandĩkane mũrĩhe ithe tiwe Ngai ithe tiwe Jesu ithe tiwe Roho ithe tinyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ Twarĩra mũthĩnjĩri ruta igongona rĩa njino ũire tuĩke horio rĩa mawĩra makwa ithe tiwe niwe tũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko wĩrutire nĩguo ũkue ĩtũrĩre Bye.
Just on the way,